nĩ nyingĩ na we mwithi na nitwe withi I don't want to define youth that thirikari nĩ to define ile nginya 35 kuma hau gatagata ga 35 na 40 ndio itagwo atia tondu kuiwa muturire wanjagia 40 koguo hau uguo ndio no riria we mwithi na riria wina options ni ukoragwo wina room ya gwika atia ona ya ku make mistakes na ya gucagura challenges ni thiaga ikiongererekaga hika na ikihutha o uria mundu arathie matuko magitirukaga tondu ni turona riu he andu akinyaga yo mwathani as long as arahuhia why kone wende dire to kugayana the aspect of age tondu ona naguo uragimara according to the maundu magithiaga ni uthia ugistabilizaga ona hiyo ngiruzu wira wina skills ungirutithia wira biashara-ini kuo age ipreaga party hana atia age ni hakwa njugaga ni ya bata muno Bible-ini hati handu handikitwo miaka ira wagire kuhikania nayo true no kuga ti handike ri ni kuri maundu maingi masuggestaga tondu mauga atiriri kenagira mutumia waku wa Onyinyi. Ucio ni etagwo atia? Ecclesiastes. Koguo ni kuga atiriri iragusuggestira kidogo tutienda kuya mautaro ma Suleiman no ni sawa. Suleiman yari kidogo no ni sawa. Iragusuggestira atiriri kenagira ona ugithi thiini wa thaburi ngwiciana 127 hau ka 126 uga atiriri ati ciana iria mundu agite nita migwe they are like arrows ni cithia kuraihu koguo Bible ni kuyaga suggestion that it's very important as a man to get married when you are young no riu ni tugaga atiriri ta do a ground muno ni njamba ngaria ta mundu wa ground gacoka ngaigira counseling-ini ta ground ri mundurume ri mecira make kumachua jo wisdom mogire ciugo cia bata muno atiri riria mundurume anjia kuga kanure ndakwagetha life partner akwagetha handu angi mwaki ungihorera na nui arume cio no maugirwo na mai magiko ni mekaga atia ni mahoragia mwaki arume cio no maugirwo na mai magiko ni mekaga atia ni mahoragia mwaki koguo hari riu mundurume mecira make mamachuaga na ndakwirire most of us men to hikanagia muno ni undu wa stability ya maisha na nigetha tuheo society gitio na mundurume ule ni ari mutumia na mucie kana ni twaririe na mutumia ndarugama handu ngauga na ngitagwo buru na ndikira mutumia na ciana undu ucio ni utumaga society ya Africa ni ikoe wi mundurume na mugikuyu woneke wi a very serious person na hindu mutumia ucio na mutiaragia ona mutiro ndumwiranaga you don't communicate koguo ri mundurume number 1 hakwa ni njugaga ndukahikanie wi munini muno na aria mahikanirie mari anini muno wi munini muno kuga atiri 21 22 23 hau no kuma 24 kwa batari tondu njuga atiri suppose ngai akuhe miaka 80 kana 90 guku thi no wahikia mundu wina miaka 22 wi mundurume miaka 70 kuikana mundu ucio ri na faces irio guthi ucenjetie muturire ni nyingi muno na umuthi ndenda ku build ciugo ile cirario ni muthuri muno wi miaka iyo ndunahikania ni undu wa kuria urathi wahikania ringi ni undu wa maundu maria winamo kana kairitu gakugurukia ngoma waumwo ni ngoma nona wa mundu ni mbugi cia wendo kagia na mbugi nduraigua mundu koguo ri age ni very important for me njugaga age matters hakwa. Okay. Age matters. Is it age or maturity? Age. Maturity is important and age. Tondu riri age ri ni tumaga mundu agena kindu gitagwo riri exposure. You see, exposure ni ya bata muno. Kuri mundu ni mugima but is not very exposed. Muthenya uria akahikania at 22, at 23 as a man. Na nikio ndauga ucio ni woni wa Pastor Bull. Agikinya miaka 30 agiire mbeca agia maundu manene then to mundu twanjia o uria ukwate ajia kwa ai ni ndatengerire thimu-ini yakwa mathina mana ndinamo ungithie tondu ni njaragia muno kuria TikTok ground one of the major problems ira ndirakora ina andu anini men ni aria mahikanire mari anini muno ladies tene ni marahikaga muri anini but now it is also good for you wabe umenye uria thi hana umenye uria thi hana tondu wahikana 19 tha ici wi muiritu we college then ugithia na hau ni ugakora ai anga ni ndatengerire anga kwa ina andu mai na mutwe mwega gukira uyu koguo age is very important ndugacererwo muno tondu ningi wacererwo ri
ni ugakora andu mareciria gukira tondu you see nikio tumia mwitago ni Bible a helper tondu when a woman comes in a man's life mundu enda guteithika. Me I have a different analogy. Reke ndikie ngukwe nafasi urie mundurume wiri ndi guteithika tondu he mundurume o munini wahikanie munini muno akigeta exposure ya maisha ri urageria kumuteithia na nigu niguo iritu ingi maugaga ndirageria kumwira ni ngwendaga to have a meeting na no menye marahikania gacoka ikata taikanitie puru-ini nginya rucini kirabu nginya rucini road trip na ni mundu wina mutumia tondu mundu wina mutumia na hani aria njugaga Jowisdom auga haha munjigwe wega mundu wina mutumia ti wa gutura raga road trip we together if you are not going with your wife at the weekend mwina boys vasha at the weekend weka ni murabangire vacation ya Mombasa angamuria 5 iyo ni recipe ya waganu na kwanjia gute mucie waku ni nju horo ucio ni ukurehe thina mundu wina mutumia arakwira atiriri I needed umuthi uinuke katene tau ni njira kwirwo ugu twina arata akwa kwina mucemanio na ni ciana cietia mucemanio you are summoned ndarora ndirona atiriri kundu guku ni ta guthondeketwo motion ya impeachment na ndarora deputy na wakwa ri nitaikira ground amegusa sasa mlima pale juu na ndarora ndona atiriri ni aiguithitie MPs leader of majority ndari mwena wa ahurira etagwo Victor ahurira njira ndanditi meongea hapa na mama na ndarora ndiraguthuka na mituki minene muno ndiraguthuka yenya inene muno tondu ndiramenya kuringana tondu ni wotindaga ground no kuhitane muno you know but there is this young man araigua I have a lot of energy ni ndingiathwo ni mundu muka ni ndungiambia kunjira na njira mundu riria riothe ugakinya level ya te gwaku ndungirwo ni mutumia waku tondu Jowisdom mugire atiri ndagitari ri no nginya akurie ciuria tondu you are a helper we my helper ndirakwira anything koguo ri hari age ikinyaga na nikio njaragiria nginya these ladies tondu tukiaragiria mathina ma kuingira ri kuri andu maraingirire na riu mari mix-ini no nginya ukorwo wina Ngai akuhe patience ya gukirakiria mundu wake agimagimare tombo tondu riu matrip maya arathie ri ndari hakiri ciake itiri iranyita laini ni ahikanirie acia gwetera ndika ni matuire itiri iranyita laini na ni njui ni wonaga uguo kiru tondu na nikio mataroka arume nikio mataroka na ona matirathie kwirwo no kuhikania gaiga mundu agakuiga hau tari kiwanja kia guru kaigwo hau yo gatigwo hau mutumia ni arehirwo we ni warehirwo mutumia mama na amezusha ma boys tukienda mama amezusha no ndaenda kuinuka kuu kurazushwo koguo ri age very important maturity very important koguo ri mundu rikarire inini muno ria ni from 23 24 ni ngira mwanake abo thi road trip uthi nginya noge ndukatengere muno ako wina hoti wa guthie ri nako uikara gicagi please abotie kuruga hau hana ibo hikanie etha mbeca ukiocere na Nairobi umenye guko kuhana atia uke woni uria kuhana to muthenya uria ugoka Nairobi ni ugakorwo ukore andu mekira tukuo tuhana ngacibu urie kada atengerire ngithie ku manyorokete na hindi o waikirie kure gicagi-ini ri mundu wako no kuri andu maikara ku na matirauma it works very well muire tu ndai theno na kundu ndai na guku uguo kana ni ngamera aingira nyumba uguo na mwatoka uguo arakurura gicuka uguo na mutira thira mwisawa ugiuka huko tauni ugakora andu angi tumaguru tuhana kindu mamenyire gwikumutha na kwehuiriria tumaraci uguo kaigwa ta we matu-ini koria kada hanyukiria atia so age maturity and exposure very important right na ngoda kuria tiriri na ni wagirwo should you uhike John kujokeria kana uhikanie riria we ready tondu he mundu ni machua na miaka isawa but ndari ready we commit John we ugire ha ni ha thiini uge wendo kihiko ti wendo ni commitment tondu ndugatiga kuona na unyitanie kiuria gikena riri twe ihinda-ini ni tunomalizite kana it's okay thaici no igwa ruga marahuthira kugongewa it's okay go thieja na ndari horo wa polygamy there's a difference
ni hari utiganu wa kuhikia tumia ingi na ni kuri utiganu wa kuhurura maundu ni meri koguo ri commitment ni mundu go ni gwetha life partner riramenya nie I am ready we commit kuri we na also kindu gigwitwo guthie njari ni kuratuma andu ingi maigwe angikoo niguo kuhana ri tondu no ria hiyo rakenda kuhika no kugonga wagongaga yeah ni hari riri nonsense mundu nigetha ahote ku make decision ya kuhikania kana ni hinda riri kuriagiriru ria mundu kuhikania ni hari kindu twitaga preparation kwihariria tondu mandiko maugaga atiriri I think ni ibuku ria Ruka ati mundu ugia iheanaga uhoro ya preparation yakaga atiriri ati ndukanae guthi gwaka nyumba utacokaniririe mundu urenda gwaka atawa ambaga guthii agecokaniriria we mwene na agacokaniriria aga count the cost. In fact yugaga mundu ikaraga thi ungienda kumenya kana ungienda kumenya ni uraka kindu ri ungimenya ni uraka kindu ri uthiaga ukamba ugaikara thi uga count ugatara thogora nigetha ndukanae gukari foundation wikire muthingi gukinya gatagati uremererwo andu makanjia guguthekerera makiugaga anjiriirie na ndarikirie ni hari uhoro wa kwihariria mundu wothe urenda kugia na mucie na kwihariria kuu kumweri ni meciria maku kwihariria ni meciria na gutire kindu dangerous ta kuhikania tondu no wona muiritu kuri andu monaga kwi mundu ono takorago no horo wa kuhikania agathi handu kesha kana agathi handu ka mucamanio kana agathi handu wira akona muiritu ma akauga uyu ndiratiga tondu ndoya kona to uyu ringiri kuguo ti undu ekume ti undu gwiciritie onoguo niguo mutungatiri buru araugaga hindi ingi akauga kuri andu mahikanirie matekumenya kuri andu mathire gucera makiaga gucoka kwao ti kuhikaga kuri andu mahikanagio tuku matimenyaga kiria mahikia nginya riria gugakia iyo etagwo kuhikania under abnormal circumstances ugakora atiri nonsense preparation ya meciria hatirari na niho andu acio riri mundu teharirie ki meciria niwe ohikanagia agacoka agathia akochi mubira nginya thaa 8 cia tuku mutumia wake ikaraga ta mutumia wa ndigwa na we nginya kanitha-ini kengude hau nginya kanitha-ini kwiragwo couples marathi haria na aria mena athuri haria mutumia ri athia kwa ndigwa tondu na dalili kanaga ni ahikire you are never there oko nduri vasha oko nduri road trip we kirafu oko nduri kirafu we mubira ino makiuragie tire njo ndainuka tene njike atia riu ri ni tondu ndwehariirie ndwamenyaga niki waingiraga thiini wakio na kuhikania ti accident kuhikania tugaga atiriri when opportunity meets a prepared mind greatness is born hindi ria kwihaririria gwacamania na mweke ufatie gukorwo wihariirie muno meciria-ini maku kuhikania atiririo ka meet na the right partner niguo kahikania ti ucamania na the right partner na ndwihariirio hikie mundu ucio wa mu introduce thina warehe mwana wene in confusion tondu nawe we confused koguo ni hari undu wa kwihariiria kimeciria. Number 2 nonsense nigetha mundu ahikanie kana umenye ihinda riaku ria kuhikania ni ikinyu kuri andu matari ino kuri andu matari shughuli cia kuhikania actually ni andu mameraga hey we ni cereirwo kuri andu koraga is it normal no there are people no way andu priorities cia andu ni tofauti na ndubati gutwira mundu ati tondu ndurona ta areciria but also we are in an age kihiko ti priority yes ne kuri andu acio ne slow gwiciria gatoro karia no let me tell you no let me tell you now I'm coming kuri andu slow nginya mikire-ini yao ya maundu gukire mundu nginya ngigutha ruhi wi haha athi akaiguire kuria stairs-ini ati haya no cio angutha kuri andu slow nginya mikire-ini yao ya maundu nginya reasoning yao ona he muthuri wiragwo ndu ni mutumia akuga ni uraigwa uria ndirakwira na ndawire hangiuga ati ungienda kumenya uria mundu rumeciragia urore uria thiaga athiaga uria withiaga ekururitie kahora mundu ucio ndabati gutengerio na maundu ni wakahora na maundu andu acio njugaga makoo me genius they take time to make decisions no ni sisi he mundu uhikitio ni muthuri haha nigetha a decide undu
ni ateka nginya a very long time nginya ndu urabatara haraka ti mundu wa gukobakobania ati angani urenda ki there are people who are slow ugikora na mundu athi mahenya na riu ri na kuri andu angi matengeragia everything nginya ndu tari na haraka kanithari thikiriria kanithari ingiragwo thaa 2 mundu uyu thinacara no arakuharakisha ngai nduri urethamba ukirai na no hau kuri andu maturaga ihenya-ini tondu niguo meciria mao niguo matengeraga so what I'm saying is ni kuri andu slow nginya in decision making na nikiona kwi mundu ngihikania na bote na ndari no horo he is just okay na kuri andu angi nao maikaraga matahikanitie ni undu tondu ni aganu mundu ucio ni mwaganu nenda gukomi mundu ucio ri ni andu aria maugaga atiriri why buy a cow if you can get milk for free angikorwo mundu uyu angikorwo girlfriend ni okaga o weekend guthambia nyumba you know and that's a problem yes. We are bara hena wife duties na we girlfriend yes mundu uyu okaga kahura nguo agathambia nyumba mundurume uyu agakiruta magongona ndui niwe muthinjiri munene thini wa nyumba iyo agakiruta magongona agacoka agathie wanyita mundu ucio ni ikaraga hinda inene muno atahikanitie tondu every weekend there is any other girl riu akiri na need iriku riu ugakora mundu ni ikaria nginya miaka 40 ndari ahikania ndenda kuga atiriri kwihariria kimeciria ni kindu gia bata muno hari mundu kugia na mucii tondu waingira thiini wa mucii ona ciana cioka ndutwikaga surprise ni ndanona andu mahitanetie nonsense ni undu wa andu kuhikania na makagia mwana immediately because the man was not prepared guy de haririe ugakirigwa atiriri mwahikanagia ni ndati mwathakaga kana puru twani rapenda ndereti twani horo wa moritu magucagura mwendwa wa kihiko na ririkana no twaririe na njira ya thimu utuhe mawoni maku kana uturie kiuria namba itu i hau thini wa gicicio agiaku thini wa TV yaku ya thimu ni hau bere 07400245 kana 6 kana 7 na no twandikire nginya mwena wa kuria WhatsApp turageria kuria moritu maria mekuo thaici ri ni maracangira hihi andu gukorwo you know mundu agiikara muno tondu kuragituika anga andu akuhikio ngamatigituraga kana agukihikania. Let's talk about role area modernization kana kindu gigwitwo urbanization ira play nwanyita nugiri handu megicagi acio ona matikoragwo na ru but ririkana rugio ni rwa kindu gigwitwo devolution ri turageria gutwara ukoria na kuria mashinani you know kuguo ni twageria gutwika urbanized kuguo no ngigwa mundu raikara hihi eru na isagi ni thiri ona endora tirugo na atwekire city kuguo kwina maundu maingi muno ma uriu maratwarwo kina na hihi kindu gegwetwo unduire witu cultures mitugo eka influence values you know turona maundu maingi muno especially thini wa mtandao tondu thaici ungithie ri ona mundu wigicagie na thimu and at least ena access ya kindu gegwetwo either media kana ona social media na ni turona bisaire turona thini wa social media ihiko not very positive tondu bad news ni ithiaga na ihenya muno kuguo wale wameachana aria mararua aria maracambania mutandao-ini icio ni ithiaga muno makiria kuria maigite we grew together tugiaka icio andu matiendaga kuona in fact andu mona kiko kumuge he mundu uhenagio maundu makiru ni maracangira it being hard gukorwo mundu akiuga agikorwo niguo kuhana ri Kenya benjika ikare muno na njokerie Kameme ngatho ni undu wa gutwitaga nigetha tukera andu marriages are working tariu andu othe me YouTube thaici atumia ko niko muria iturura ni muthuri wakwa ndamukirie na gutiri undu ekaga ni ndekire ona ndimweraga atiriri andu aya itu mareka nyamu icio ndugitu mutitugutige mugagitwethera couple ikaranitie miaka 40 mukamarehe nigetha makomiriria mundu ni kwa ndina mawoni mauno ni kwa you know todo you know sometimes mato mahado idatwa ikana ni marenda negativity muno mato ni marenda kuigua maundu moru gukira maundu mega yani aya maratwirorera ni marakena muno magithikiriria uria mundu ahuragwo you wonder what are you gaining kwenda guthikiriria ati uria mundu ahuragwo araragio nja than how you want to listen uria kapo eno maikanitie miaka 20 uria makete empire eno uria ringi agiona matire no tonga mahikanirie gicagi makarera ciana ciao kou ni ciana ciao iramakira maikaranitie ore mathinikite hau
na njiraga andu rimwe na rimwe andu acio agicagi-ini guku nikuo wendo uturaga itagwo the ministry of presence ndikionaga ni hinya muno gicagi wone mundu wina ciana igiri tondu riu ministry of presence andu ma presence igukorwo ho ni gukona productivity manyitanagira maundu-ini maingi riu na mauru mayo riu manyitanira ri ukona ni kwacomoka tumundu hau uguo tumundu ukakora tutano tutandatu riu social media ni tumite andu matukanirwo muno na ikaugiriria muno maundu maria moru ma marriage than maundu maria mega values cia kihiko otogwo auga citicenjagia kihiko kihano ngari no anga riu hindi turathondekerwo ngari ya maguru matatu but since we knew ngari ciothe cia maguru mana na ni ciambiriirie cia gia no na korwo ngari ni yatwikire thaa ici kuri cia computer ngari urahinya handu ona gwikira uya kinyamu kira twikiraga ri no maguru no mana ndona side mirror uthira thitima ndona maguru no nginya uthime uni kuga atiriri values kana maundu maria pillars cia kihiko ri no iria no dynamics cicenjetie nona dynamics cigacenjia toguo turauga atiriri akorwo ni finances ri ona wewe dada ni urabatara kuona tubesha twaku tondu nigetha muthuri waku ri ona mundu takuaga ri ni athiaga ugeni na ona nio njaga you know na ikorwo wake ukire hau tondu wonete na gakari na tumundu twega ri muthenya uria gagathira ri kana wira ucio gathira kana futo ri mugeka atia mugacomokaniria nake akorwo twitu tunini turaigwo mundu ucio urakuiga ndi ahonokaga tumuhunjirie crusade ya kamera pepa kwira ndukanyanjite uguo ngai ni aregete mehia ngai ni athuire mehia na ni athuire otharia kumania no muthi ndukananjaririe nie ndirathi iguru kamera ngai babe ni mwisho wa mweri aca ngai indo ciakwa riu ni cia gutungatira ngai wihoke mwathani njugite ta Joshua nie na nyumba yakwa tugutungatira ngai riu kamundu karatuona haria nakamenya it's very important we mwenyewe uge na kindu giaku tiga guthamio nyumba nikio tukwirire andu aingi marakenio ni kiro ta nyoni ugathamio nginya kuria uikaraga na ni pressure iria cirendekanirwo social media you know ndiraga andu angi kuri mundu uranyona haha arĩirie tu kuhika nigetha postage mekirite gitenge ta imagine tu tondu ni wonete anga the whose family anga nani family Chamos family mena itenge na twana hau na tutenge riu gitumi giaku gia kwenda kuhika uhoyaga tu ngai ndikana kure tutapostitwo mbica and then you meet someone na niwe ugire ukamit mundu nake akamenya kiria kirakugia Githabe nitirira hawa ukigeta betwarie na thimo. Twagitengere makinyirwo. Hello Lucy, uhoro waku? Hello? Hello. Uhoro waku? Ni mwega. We mwega? Ti mwega. Ni wina kiuria? Ni ngucangagira atiriri. Ehe. Uguo mauga kaposu cia miaka 40 ri. Ehe. Gukire mahingicagwo hindi iyo ii. Oi. Na no imakiririirie wega biu na gikihiko gikaruta wira wi muhiku wega miaka igana iyo rauga 40 wow na ona andu ni agima ehe no ngwendaga gucangira atiriri athuri acio ri mere athuri ona mundu akigiginyaga na akamakinyia hau makamaheaga gitio magikinya stage icio ingi tondu mwagia twindo kuri macenjagia athuri magakiambia kuona tumini tu marauga mwihuguro riu uguo mutumia nake akambia tangeigeria heho na nä rä rä a å reciria må ngä rä a kä rä a må rä mä te må horeire må na stress guo nä ngwendaga point ä yo makä aria rä niguo macangä re tondå kå giginyana kuu arauga gwa kuma mä aka ä yo below 20 and you are still there magerie tondå ndå ngä oha rä u tå mä rigo umagare
Ngegori atire Lucy. Ii. Ungicokio matuko mau ri. Ii. Ni ati ungika tofauti hakinya ni kuhika. Ngucangagira muhunjirie ciana cia iritu atiriri. O uguo mukugaga methe foundation. Okay. Tondu tariu tiga ni gukihekahekwo kou ri. I could have had a foundation at least. Karasimamisha no atiri ona tuindo tu agakiremu ati gutafuta. No Nigeria wahuthagira na kugiginyana ri. It's not considered. Okay. Yes. All right. Thank you muno. Githibiri party imwe ya indo ici. Niguo. Tondu nako ndwari mbeca ri. Yes. Unini waku wiho thiini. Ni wateithiriirie. Yes. Niguo. Hinya kugia ciana na kurera naki. True. Yes. Umere hau ni. Thank you muno. Gwicenia ikorwo ikinya ndumirithi yake. Mundu gwitwo wa Mbogo Jackson ndiwe kana ukiri na mwiroreri ungi ukiri thiini wa mitambo ni gukorwo gitwira. Hello, good morning. Good morning too. Ohoro waku. Gutire na uru. Ni ukwenda wina mawoni kana kiuria? Ndina kiuria hii. Na ndiracokia ngatho na undu wako ya thimu yakwa. Karibu sana. Riu kwina kaundu gakoretwo gakithumbura. Kwina kaundu gakoretwo gakithumbura hii. Niguo. Riu ri. Riu twetania na muiritu kura Murang'a hii. Kuma 2018. Riu ndoraga thimu ciakwa. Okay. Riu kuma 2018 kinya riu ri. Ndiye ndona thayo. Riu ndorete niĩ ndĩ mũmĩrũ. Okay. Riu ndĩroria kahane atĩa riu ndorete riu kumia ngoro riu ona thaa ici. Mukoretwo mukiaraniria kuma 2018 na ni mwari na ndugwe ni mwakinyite handu ha mwari serious kana ni ku date mwadataga kana ni gukot mwari ha na mwatigire kwaraniria ri? Twatigire kwaraniria 2021. Aha. Ndati ajetire kwao. Atweka atia? Ajetire kwao ĩ. Agigwita kwao ehe. Twaje tukiaria na aciari wega. Tukirikania. Okay. Riu ngicoka guku Miru. Aha. Riu ndamurira muthenya ucio ngi. Yes. Akijira arenda gucoka thukuru. Okay. Ni fact nyina ni aroragira Kameme. Okay. Kugo akora ni enda gucoka cukuru ri. Na mukigwithaniri acoke. Riu ri. Aha. Riu akijira ndimwe miaka 3. We ni wagituire kumweterera kana ni kuma 2021 we. Iya thaa ici no riu miaka 3 ni yathira. Ni mwiriga gukiaraniria. Hello. Ni mwiriga ni ukiriga gucoka kumenyeka ni akirikirie cukuru na uria muguthie na mbere. Riu no ni titire ndoya uria kire laini yakwa ĩ. Ndithiaga. Riu ndithiaga. Sawa, ikara mutambo-ini. Ni gucokerio. Riu ri. Riu ya ngioya ai. Riu ngira ni aragira Kameme muno. Okay. Ngioya matua urire. Sawa. Aya. Thank you muno, ni gucokerio. Thank you. No ujitikirie. Twina mwirori ungi umwe wa kuma kwetia turikie nigetha tucoke ciothe hamwe. Haya, hello, good morning. Morning too. Ohoro waku? Ndika wali njita kwa muthide guku Kiambu. Okay. No, tasikia Kikuyu but I'm not Kikuyu. Kuongea. Nimekaa kwa nyumba nimetulia hivi. I'm married 15 years. Okay. Mambo imeanza kwenda. Mimi imenishinda hata. Aya, kunaenda aje bro? 15 years tuko na mtoto out class 8. Anatoka anamaliza hii mwaka. Wazazi wangu wameanza kuleta shida. Wataki msichana. Na tumekaa hiyo miaka yote. Unajua mimi nimeoa Kikuyu. Umeoa? Nimeoa Mkikuyu. Mkikuyu. Wewe pia ni Mkikuyu? Mimi si Mkikuyu. Okay. Wazazi wa msichana wameanza kuleta hiyo shida nini mambo mingi.
Wazazi wa msichana ndio wanaleta shida ama ni wazazi wako? Wazazi wangu hana shida. Hata wanaendanga anakaa huko kama mwezi ni 3 hivi. Wajai kozana na wazazi wangu. Msichana yeye anasemaje, ako sawa? So unajua mimi nilikuja kudua hii shida. After wameenda kutembea kwao na watoi. Okay. Sasa mtoi huyu mtu mkubwa ndiye alisikia akakuja akaanza kusema chochote anaambia mama kuna haja kukaa na dad atoke aende nini Kadari. Kwa hivyo hata amjaifanya zile process za kurashia ama kujuana hivyo? Wazazi wamejuana, kila mtu wamejuana, wote tumejuana. Okay. Wazazi wangu, wazazi wake. Lakini mzazi wa kiume wa msichana ana shida. Baba ana shida. Ana shida, tunaongeanga tu kawaida, yani tuko na ile undugu. Shida ni madhe. Madha analeta shida. Juu hata watoto wakienda huko, wakikuja mtoto, unajua hawa watoto wadogo wanaanza kusema vile Jojo alikuwa anaongea. Hivyo huyu mtu nini. So wewe unasikia lakini utaki kuuliza. Okay. So mimi nimekaa ni mari 15 years. Hiyo ni miaka mob, sawa. Naomba ukae kwa mtambo, mandugu hapo watatry kukusaidia. Ndio mpate solution. Sawa. Niko kwa nyumba na wasikiza ndio nimejaribu kupiga simu. Shukran sana. Haya. Right, wabogodi ka tobe twoshoki icio nigetha tukore kuria mwena wa WhatsApp nigetha itikake kurira. Ngwenda kwaria na mwanake wa Miru. Mwanake wa Miru ri ndimwire it is time to move. Asonge tu. It's time to move. Okay. Na wahirwo miaka 3. Na ni athira. Na mutiaragia. Ona nduwe kana cukuru acokire. True. No ni after guthie kwao. Kuhe kindu kionirwo na maikara thiri. Makiguithania ta family. True. Na muiritu akiona uguo aciari ake bamwira na ndenda uringithanie na kandeno yari ya mwisho na ni njui John akwaria horo wayo. No ndenda uringithanie ati ona muiritu athie kuria ona nyina uga ndendaga mwanake uyu ri muiritu ure no acokaga kundu kuriku tondu ena bata. Riu mwanake wa Meru ri gwenda ndimwire ati riri tutirabatara kuhurira acio thimu turabatara ambie kwiyenda na nge na kindu gitagwo acceptance that high work impeachment yekirwo hindi iyo na igithira riu undu ria mwega ri ni anjie campaign mwena ungi. Anjie campaign mwena ungi gutire kindu kiega ta kwendana na mundu urakwenda. Gutire kindu kiega ta guikania na mundu wi bata nawe. No twambiririe kuga atiri haria ungiona mwambaniria na mundu kiambiriria tu ni mwani na miaka 3 mutai mwananiria ri iriria mugaikarania handu hamwe hena wendo hau mundu wendete njugaga atiriri nie mundu wendete uri ongiri you go at all cost gutigirira ni twaria tungicoka thutha twire mwanake ucio ithui haria twambirie kwendanira thogora uria warihaga nigetha utigire ni waria na mundu ucio riu ungiona mundu utari na thogora ri no ni njira ya huthu ya gukwira atiriri we umagara na ni nyumagare. Mwanake uyu ri aige it's okay, it's time to move. Na ngihota athie na kuu kwao akonera njigua ethe counselor athie ikario thi aririo ni mundu uhigireire nigetha ahote kwiitikira na kwiyenda na agie a new beginning. And the beauty is nowadays kindu gä tu nginya therapy na counseling ni rekwo ona ithu angitwariria ri ni tukumutwara through eta mundu rume tumutware through na ndimwire atiriri nie ndikuga hanju hakwa ni ona ndanakinye ndanatengeria mundu mwaka mugima na ndeto icio ndanaciana haha ria mwisho arire thamaki yakwa na ni horo wari na ruo ruingi muno na akinjira athie cirie na nginya muthi kuma 2010 ni miaka igana mithiru riu no ni ndamurekeire na ngirekeria thamaki yakwa riu no ni ndagithire ngiona atiriri ndingetinda hau na ndaikarite mwaka mugima ndimurumagirira. I had to move on and I'm very happy. Okay. Yes. Right, Joe. Twina a very rugano rwa mwanake cio amuthia 15 years ni miaka mingi hena ciana hena investment na raiga thina ni muciari wa mutumia tondu baba wao ni makiaragia meko handle kejurie me first of all we mwenyewe eko approach situation ni atia macoke ota couple meko handle atia. Reke njuge no sisi gutire kindu gicokagia mundu rumethi ta hindi ria family yake endete atuika shaken. Gutire kindu gicikaga muturire wa mundu rume
ta muciĩ ona mũndũrũme kĩareci atia mũtumia kũngĩgatuĩka nĩ ehera in the picture mũndũrũme ũcio ikaraga no ikare ta cũkũra no ikare no ukore nginya nyumba ndithambagio no ikare nginya ake ndethambaga kwanza and I don't know why this happen Pastor Bull andu aria mendete kihiko muno niyo shaitani endaga kugutha muno andu aria niona ninyonaga andu ringi aria moka counseling mundu wendete kihiko muno no ukoragwo na challenges iria nyingi muno na mundu utari na shughuli mambo tu ina flow I think if you run after something I don't know joy riu gwiciria riu thene minake njugaga maundu maya mothe no haria shaitani atari ri he is not innocent ona handu atari gutire hindi angikorwo innocent ndo gwe kondo tutangi mu blame not kuga ni innocent ona akiti innocent njuge atiriri mundurume ucio miaka 15 ti miaka minini ni miaka o investite muturire-ini wa mundu ungi na ciana na ni urona hari uraingira ri ona kiria githumburaga mundu muno makiria ri ni ukwanjia ha wajie ningi gutiuni tuiritu ukwanjiriria kwira kairitu atia na meni ni magia na closure na ihenya muno mundurume ahikania hingaga murango ucio hau no anyita and especially aria mendete kihiko aria me committed tareke ngwire non seize tondu ni ndona ukindora ta suspect reke ngwire non seize reke ngwire non seize nona athuri aria machitaga atumia ao machitaga tondu matimendete machitaga tondu machita kwi muthuri wendete mutumia wake athiaga tondu thikiriria actually athiaga ni waganu ni waganu akoragwo naguo ti nature ni waganu nature rakiuga nature no utakiri na nature ya kwendana ni waganu na nikio mehithaga ungikenda kumenya mundu nyaraire mutumia ni urio murehagira mucii what mundu kana mundu rathi kwendana na murata wa mutumia wake riu ucio ni kumunyarara no thuri aria mendete atumia ao ona meno maramari ni mehithaga tondu matirenda kumuturithia you get na kiria kirugamagia mundurume nigetha anyitirire mucii wake na hote guikara faithful kwi mutumia wake ni kindu twitaga the fear of God ni gwitigira Ngai okay no utie mutumia no muhenie wihithite tondu uramenyera ngoro yake no ni undu wa gwitigira Ngai juthufu akiuga atiriri ndingika kiundu gikio no korwo Potifaru de kumenya ndigetha ndikae kwihiria Ngai wakwa ndenda kuga atiriri no mwanake uyu wa 15 years uyu wa 15 years mother-in-law number 1 ndiwe niki akionire thiini wa mwanake uyu kana ndiwe ni conversation ni iriku cikoretwo cigithie na mbere tondu ringi no akone matindikanite the fact that ni maragia na ithe wa muiritu ri ti kuga everything is okay meni ni moyo go play safe mundurume reke ngwire ndarwaga mbara oro uguo mundurume ni atuma mutumia ona mungigoka kuhingirwo nyumba mundurume ndaumagira kwaria na agent atuma mutumia ni ho heragwo atiriri niho heragwo atiriri wona ngui igikuga tigana na ngui etha mwene ngui wandiru na mwene ngui ni yahorera koguo ri no njuge undu uyu urorwo gi family nigetha namba 1 amenya atiriri ni kuracia tari aracia okay alright tondu aciari kumenyana ndigwiciria hi ni makiraci ndoi hau ndanaheana na nikio Pastor Buru arauga atiriri ni athie the counselor nigetha aheane uhoro uyu gitau tondu hatu ina matemo manini tutangihota kumuteithia muno makiria but for now ni athie kuri aciari ake amere methane na aciari ari angi masota uti maundu macio for now that's what will work alright twathi na mbere goku thiini wa Kameme TV tukiari horo wa morito ma gucaria mwendwa waku wa kihiko of course tutige hena maundu mangi maingi he mundu wikorete thiini na giakenoga no kiritu koguo tuhutagia ango ciothe but bottom line twi haria ha mundu urenda thaici gwetha a life partner we rari horo wa stability financially he mundu ugire beliefs na norms itiratwarana twi age ya social media maundu ni maingi angi ni maraga commitment ugakora andu ni maragongerwo kana kuongana na njira nene muno makiria maundu mumuthe twariria haha na wale thini wa star 317 ni gukuririkana ni gukunegeria between 70 to 1000 Kenyan shillings ushagura between box number 1 to box number 5 ushoke okoro we muhotani wa shekeri shoshi hau thini star 317 hash wekira between 70 to 1000 Kenyan shillings ushoke oshagura between box number 1 all the way to box number 5
na weka ũguo ũkorwo wĩ mũhotani wa cekeri icio cirĩ hau thĩinĩ na no ũkorwo wĩ mũhotani witũ wa kana because we have mũhotani ũngĩ ũmwe tũtigĩtie gũkorwo tũkĩnengereria cekeri ciake gũkĩmũnengeria kahinda gatakĩrĩ kũraihu na andũ megwĩtwo Span Institute of Technology nĩ marenda gũtigĩrĩra atĩ mwana waku nĩ athomera thukuru na nĩ aheo kothi egũteithia nayo mũtũrĩre-inĩ wamwandĩkithia Span Institute of Technology college ya kĩrĩu kũrĩa mwena wake no Mũrang'a nĩ agũkorwo akĩheo kothi kana no athomere kothi ta medical and health sciences, hospitality and tourism, electrical engineering, catering and accommodation, hair and beauty, fashion and design, artisan and craft courses, na nishota welding, electrical, mechanical, tailoring na ingĩ nyingĩ. Arutani othe nĩ qualified na igeranio nĩ cia NEC na nĩ kũrĩ na hostel cia anake na nĩ kũrĩ na hostel cia airĩtu na nĩ mathomithagia part time kana full time na weekend kuringana na mathaa maria magũkwagĩrĩra. Equipment ni cia kĩrĩu gũtigĩrĩra atĩ mũrutwo nĩ auma ready for the job market. Nĩ getha wĩke artisan courses ũrabatara grade ya D-, nĩ getha wĩke certificate craft courses D kana D+, nĩ getha wĩke diploma ũgũbatara grade ya C- gũthiĩ na igũrũ. Ndakwĩra me harĩa Keno 100 meters kuma mũkawa wa OJ na namba ciao nĩ 0708 734 848 0708 734 848. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Magakorwo magĩkwĩra mwana waku mũrutwo agathoma na agathoma ũrĩa agũkĩagĩrĩire. Twathi na mbere na ndereti itũ gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Tuigire kũrĩa mwena wa WhatsApp na njĩra ya naihenya tondũ namo mathaa maitũ marathiĩ mbio nigetha tukorwo tukirora urauga atia ku mwena wa WhatsApp. Ndĩrona harĩa good morning, swali yangu ni bwana yangu alifika to a point tukawacha kulala pamoja, kila time analeta excuse, hafeel poa, then nikimuuliza mbona atulali pamoja sana ananipigia kelele I'm assuming. So mimi nilifika mahali nikanyamaza. Anyway, it's 3 weeks bila tendo la ndoa, naomba mnisaidie. Haya, ndio kana tukirine giki munyitire yesho. Okay, yesho is very interesting. What if a man is not financially stable? Si atachelewa kuoa? Buli uzokia kiu. Haya, mundu wetu okay, sorry, there's she left for the person with money. She left for the person with money with my daughter na mimi nilikuwa willing to be with them. I'm just asking ama ni wachane na wao and I start a new life. Araiga mutumia ni athire kuri mundu ngi wena besha na athire na kana gakairitu aroria tiriri atigane nao kana ajiririe amathie na bena kumaru kana ajie muturire wake. Haya, that is where we are. Kugucie twajie na giki kia muthia ni athire she went for someone else with money. Thĩinĩ wa counseling tugaga atiriri tutingitua cira na message iyo. True. Tondu we cannot trust the information. We want to trust the source. Koguo korwo no tuone mũirĩtu ũcio ri ucio wathire nake no tumenye kana nĩ ma athire nĩ mbia. But in case tondu the fact remains ni athire na githina kana gakairĩtu ni wagire guikara thi wi mundurume ukona mundu wa gutiga tondu na inyuĩ wadanda mundu akihika ri inyuĩ muno ni mukoragwo mwikite mathabu ma kuhika no ikona mundu atuite nginya guciara kana ri ni ena bata na kihiko akiuga ni athie ni kuga he maundu ona. Koguo this man ingikuria biũ utwirie kana ni mbeca ciatumire athie aiko ni mbeca start that new life. No aiko ni athire na akihika what I would tell you kana ni mbeca kana tibia kana in whatever situation please move on with life. Ukona mundu aumite kwa kugathi kuhika kundu. But also the question yake na worry ni undu wa mwana tondu mwana ni thakame yake how they go na ni toko no enda gukure present ni mwana ni akoe mwega muno na mamu wao. But what if the father wants to be a part of them one? Listen, time will come. Kila giteithagia mundu wothe, not only a man or a woman. Ndukana hold kid tiga relationship yaku na Ngai na moyo waku ri. Don't hold anything else to a point you can get sick. Mwana ucio ti njera ari na ti kurorite. Ndaratangatho missing. Handu. Mandiko maugaga ihinda ria kinya ri Ngai ni agatuma maundu mothe magirire. Okay. Na riu gutura thiuruka na ni njiraga andu aingi uguo.
gutura muthiurukanagia gwa cibo gwa kanjo gwa ki, it is not worthy. It is not worthy. Your dignity, your time, your money, mahe nafasi. Na mwana ucio thakame ni ukwiyethera njira. Rona thakame ono ngimwe matware murimo. Mathie ono matware the best schools. Icon ciana ciaku na ni kwendete. Na njiraga iritu ha ono ngithukiriria ithe wa mundu atia. Na njira arume don't worry. Ono ngithukiriria atia mwana ucio riri agakinya point ya kwimenya. Ni Obama umire America. Agiuka na guku. Na ni okaga Kenya. Ithe ona tariona. Thakame ni uwi kwiyethera. If people can understand this, people cannot fight. Ndungiuraga nginya mundu ati tondu ni athire na mwana wakwa ati matigutura na ucio ni ndikorerwo thakame yako. They are not going, let them be there. Haya. Of course the gentleman na mauri tofauti. Kenda ririkana ni uria wori atiriri, if they are not financially stable ndageke ati ndakahikanie. Na uhoro ucio Pastor Bull ni aragia wega muno. No njuge atiriri. Kuhikania ti emergency. Marriage is not an emergency. Na Pastor Buru gwiciria umuthi ni abatie kuheo gikombe kingi gia cai. Tondu augire atiriri, financial stability ti materialism. Tikuga ati wina ngari wina nyumba wina ki. Angikoyo ni level ere uriri, you attract that kind of person. No angikorwo uri o hari athiri, ni urahota kwiheirio, ni urahota kwirihira nyumba, ndugakorwo ni thina uragutuma wingire kihiko-ini. Ukarora, are you able to afford the basics? You know, tigutwika ati ni kuona urona ni urararira uretha mundu mungirihanagira nyumba. Kiu ti kihiko. Kihiko ni mundu uraigwa prepared meciria-ini na ni ehotete we mwenyewe na ndararehe uri ungi wiremetwo, ararehe ungi nake wihotete mateithanie nigetha makuranie. Na purpose njiraga andu, purpose comes before partner. Utanathie gwetha mwana we ni ati umuhikie ri, amba wimenye purpose yaku niki, nikuthiite. Tondu ungikorwo ndwiyui ucoke urehe mwana ungi muturire-ini waku wa muingiria confusion iria wi thiini wayo. Koguo andu mambe mamenye nikuthiite na niki ndirenda na muturire, nigetha ucoke unyitane na mundu ungi uremenya ni mukuhota gutwarana. Maandiko maugaga atiriri, I think in the book of Mika, ati andu ari matingitwarana matari kariko. Ni Amosi, ati andu angi andu matingitwarana matari kariko. Kariko gaka ni kariko, ni vision. Ni mission ya muturire, ni kututhiite tondu ni twanyitana. Na kuri andu aingi muno thaici mehiko-ini na maikaranagia tekuirwo suspect. Tondu ndumenyaga ni kuthiaga muikaraga uguo mugikwana tondu o muokira mukahandukiria ki hau, no hatiri ati kindu kiria hatiri handu muroreretie mukauga na hani hoto. So financial stability ti uhoro wa materialism, ni uhoro wa ni ndihotete, no ni ndirahota gwika maundu maria basic, then we can grow from there. Njo ona rio hau uri gwera nayo utuhe ciugo ciaku cia kuhinga tondu mathaa namo ri matengeretie nake Buru tuhingire na mundu ungienda gwethana nawe uria ngikuona. Nie njuge ni ndagicokia ngatho muno, njuge he mutumia kuhurite thimu na ni wega ndimuteithie, ndimwire angikorwo ni uraigua muthuri ucio ringi ni aragutura tondu mwakire empire hamwe, agicoka akianjia kuona hapa na pale, undu uria ungika munene muno no kumuhoera. Tondu riu atia age ringi ni uraigwa miaka 40 ti miaka minini, no na guthie na mbere we gwika uria ubatie gwika. Ngai ni andiraga na andu tacio. Mundu mungigaka empire acoke anjie kuhana tara kwagira gitio, mundu ucio arekagiririo Ngai. Number 2, ni wega andu makuranie. Oko we muthuri kurania na mutumia waku. Na we ta mutumia ri, o uria muthuri arabatari tiga gutigwo thi. Njugaga personal development is a personal responsibility. Ndugeterere ati muthuri waku aku empower. Oko ndara ku empower, ona we kara once ka ugiaga ri witware handu ika kaundu ga gwikuria nigetha ndagagithigurwa agutige thi anjie gugietha mijikenda. Riu ri ni ungienda kunyona ndi haria TRC Wisdom Center haria Ruiru, na no unyone kugerera mitandao yakwa Wisdom Talks kana Jo Wisdom Talks. Wisdom Talks kana Jo Wisdom Talks, kana namba ya thimu ni 0723 781 351 0723 781 351. Na niturihagia counseling, ni wega tuge oguo. Koguo ahura thimu waigua hena marihi ndukae guthuka ngoro. Niguo thank you. Na nijokie ngatho muno kwi Ngai ona gwi Kameme na we kwi Nonzizi itukenaga ria tukite guku. Ni ndetikia gutire kaundu tutingiaga kaundu mundu eyowera muthenya wa umuthi.
na Ngai witũ arotuĩka wa kũmũrathima na kũmwĩka wega. Njĩtĩkĩria ndĩmere maũndũ marĩa tũkwaragiria mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Sunday harĩa hunjagĩria Ruiru Jesus Elevation Center twĩna Singles Connect na nĩ tũraragia na njũ tukauga most of the time nĩ days mokaga. By the way, why is it? Mauga atĩ tũrenda gũka na tuone, ndĩmeraga atĩ just come ũka nigetha ũgĩe na knowledge, nigetha andũ arĩa megũkũ approach na ũrĩa ũgũthiĩ rĩ, toguo ndaigua ũkĩgathĩria span rĩ college rĩ, mũndũ agĩthiĩ akiuma span ndahana ũcio ũngĩ umĩte na kũu, ũgĩthiĩ gwĩka kaũndũ rĩ, you have more knowledge, ona ũkĩhĩngĩcwo nĩ ũmenyaga ũrĩa nderio ndĩrahĩngĩcwo. Koguo mũthenya wa Sunday afternoon, Sunday no ya mweri 3 twĩna Singles Connect na nĩngwenda kũmũnyita ũgeni harĩa Ruiru bypass, umanĩte na mwena wa town waigĩrwo stage bypass, ũgũkĩrania hau ũguo mwena wa rũgongo, ndũgũthiĩ mwena wa kĩanda, mwena wa rũgongo ũrie handũ hetagwo hawa ng'aragu. Worie hawa ng'aragu ũrie kanitha wa Pastor Ndegwa Bull harĩa ahunjagia Jesus Elevation Center mũthenya wa Sunday 8. All the single people o mĩaka ĩrĩa wĩnayo ũka. Na namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 151 743 0721 151 743. Social media ciakwa TikTok Ndegwa Bull, Facebook Pastor Ndegwa Bull Kenya kana Ndegwa Bull Kenya. Ngai amũrathime na ngũhoya Ngai o mũndũ agĩe na mũndũ wake. Ngai amũrathime mũno. Njie ndagĩka second 30 njuge atĩrĩrĩ, ona gũthoma mabuku nĩ mega ma dating na relationship. Nĩ njue nĩ ũrĩ ibuku ta turirikanie rĩtagwo Wisdom for Relationships. Wisdom for Relationships. Yes. For the singles. Yes. For those who are in love and those who are in marriage. Okay. Na tugaga love is a command, relationship is a choice. Na macio nĩmo maũndũ marĩa tũkarĩrĩria kwa Ndegwa Bull kũrĩa. Director witũ nake ndarĩ mũndũ ndiwe gũteithio kana egũthiĩ gwĩkwa ciko kana nĩ ibuku ngũmũgũrĩra. Nĩ okay. Mothe mũndũ endaga kũcombine maũndũ mothe. Cocktail. Ũthome mabuku na ũheo ũhoro. Waga kũnyita gĩthũngũ kerwo na Gĩkũyũ. Yes. Thank you. Nĩ ngatho mũno makĩria we mwĩroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra ndereti ĩno we watwandĩkĩra. Tũtingĩhota gũcokia ciũria ciothe na ũngĩona kanya ũkorwo na cekeri, na niĩ njugaga kwĩmenya it's an investment. Koguo wahota kwaga mbeca cia therapy iria njũa gũkwĩrwo mũthĩ, but wĩbange o ũrĩa tugaga kĩama ũrĩa atumia tugaga mũthĩ nĩkaga na rũciũ merĩ, iga wĩbange nĩgetha mũthĩ ona wanjia session ĩmwe wĩkoraga ũtuĩkaga ũndũ mũritũ no ũrĩa ũtarĩ mwanjia. Once you start wona ũrĩa ũrateithĩka ta makani ũkũrĩkĩrĩria, and I know there are platforms iria cikoragwo ciĩna tarĩu makanitha maingĩ nĩ marĩ na professional counselors. That one I know. Koguo tweria angĩkorwo kanitha wanyu naguo angĩkorwo na ndĩraiga mũtungatĩri nĩ mandĩkĩte professional counselors. Koguo nĩ ngũkorwo ngĩheana more information harĩa on my Facebook tondũ ndĩ maiga therapy is expensive, but ririkana it's an investment. Yahota gũkuokoa maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ndaia nginya mathaa ma mũndũ gwĩtwo Kariũki na Wangari na ngahoya mũhera. Thank you Jackso, thank you mwĩroreri, thank you my producer Muchai, nĩ inyuothe tunane mũthenya wa rũciũ na mũndũ gwĩtwo Kĩhumo. Nĩ ngatho, Ngai enda na tũkinyanĩrie tũgĩe na mũthenya mwega na tũgĩe na riumagarĩro rĩega na Mwathani arathime wĩra wa moko maitũ na tunane mũthenya wa rũciũ. Thank you very much.